watoto wapate sawa. Nitakuongelesha unajua vile wanafanyanga, wanataka wale Mũgĩkũyũ na njĩra nguhĩ tũrakuo na njĩra hũthũ tondũ tũtũrĩte tũgakaya kinya ndagĩka ya mũico na tũtirona ũteithio, no ndagĩka ĩrĩa ya mũmathai yakuo ũguo kinya ndagĩkomba haha igũthiĩ tũtikũigana. Anake macikinyĩra maciaga-rĩ, makinya kũrĩa maga kĩrĩa-rĩ, maga ũteithio-rĩ, mataha nĩguo iria icoke. Rĩu nĩkĩo gũkĩtwo gũkũ macokerie indo citũ kwaca ciakwa macokie ona cia andũ arĩa angĩ na cia iria ciao macokerio na tũige thayũ. Tũtũrĩte gũkũ tugĩte mbu ũtukũ na mũthenya, rĩu nĩ marakuire mbũri na gũkũ maita merĩ na thaa ici tondũ ciao nĩ ciakuo kũrĩa tũtoĩ nĩkũ ciakuĩrwo-rĩ, nĩkĩo maroka nginya gũkũ. Tũria atĩrĩrĩ, tũtirĩ tuona ndege ĩcukĩte tondũ citũ nĩ ciakuo. Tũkaria kawatho ũrĩa wa Mũgĩkũyũ tunataka sasa tuambiwe kama sheria ni ya Wakikuyu kama ni ya watu wote. Ni ng'ombe ngapi wameibiwa? Sina, na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuibiwa. Nikaifuatilia ikakosa. Nikaenda kwa chief huko mpaka huko Maroroi mpaka huko Saigeri nikakosa hiyo ng'ombe. Baadaye tukaambiwa zitarudishwa. Wakati wakiiba wakipeleka huko ukifuata wanasema zile zimepatikana ati watarudisha, lakini yangu haijapatikana. Yangu hata moja haijapatikana. Sasa sijui hata nitagu lini. Ni duru. Na sinaenda sasa. Kwani sisi Wakikuyu sheria ni yetu au ni ya watu wote? Hiyo ndio kitu tunataka. Alafu hapa serikali tuletee stock of them. Wao tunakaa na wao hapa. Kama wanatujali maisha yetu. Hiyo ndio tunataka. Woka gũkũ waiya ng'ombe ciene na rĩrĩa mathire gũkinyĩrwo nao mambĩrĩria kũhũra andũ a gũkũ. Rĩu tũrĩrakaru tondũ ona thurĩte gũkũ matikomaga, ũkabie tũnyarirĩte gũkũ biũ kuma mweri wa ĩtatũ tũtirĩ hĩndĩ tũkomaga, na twerwo wona kwahũrwo riboti gũgoka tũkerwo atĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Na thikũ igĩrĩ ningĩ magoka kũhũra andũ aitũ tũgĩtunyagwo indo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩraga indo gũkũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ na bata na indo citũ. Ũguo-rĩ tũiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩmenye ũrĩa gwĩka. Ĩtige gũtinda ĩgĩtũherithia nĩ ĩratũrũmbũiya na hĩndĩ ciothe ũkabirĩ ũtũraga ũtũnyariraga na ithuĩ tũtigĩraga indo ciao nĩo matũkoraga. Ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũtegũikara na indo citũ, tũgũikara ũguo nĩ tũrorwo ũhoro ũcio.